Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mekwambĩte hema gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza na tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi cia atumia makĩmahe hema na itĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ mũingĩ waheo mweke wa kwĩtũrũra marakara mao harĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩmahinyĩria kuma kũrĩ thirikari. Gũtharara kwa mũbango wa ũtungata wa ũrigitani wa SHA, kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mũrũngano wa Gen Z, hamwe na gũcerithio kwa mbeca cia andũ akũrũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mararakĩte mũingĩ na njĩra nene. Tũgũithĩrio SHA tũrĩmage o mweri tũtige kwĩra tũrĩmage mwaka, tondũ ithuĩ tũhacũra mwaka mũgima nĩ tũbinyagĩrĩrio na tũmabinyĩrĩrie. Tũrĩmĩre SHA mweri o mweri ora tũrarĩmaga NHIF. Mwena-inĩ wake mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩetĩkĩrĩte kũrĩ na mathĩna marĩa magũmĩire Akenya, no ĩndĩ akeranĩra thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrehe mogarũrũku. Mũigua rĩ ũrutagwo na mahira, mũigua ũrutagwo na mahira, na ũngĩaga kwaria rĩ ũgũtũra ngoro yaku ĩna maithori na mathirĩ. Ũkona mũtumia tondũ nĩ marakanire na mũthuri wake rĩ, tondũ mũthuri okire aingĩra nyũmba nĩgũkũrugĩtwo ngima, akoria kaĩ ũgũtũra kũrĩagwo ngima na ngima ĩrĩgĩrwo kũrugwo mweri ũcio ũngĩ, no nĩ mũtumia areka atĩa, aretha, nake marakara makanjia kũimba tondũ ehũra mũthuri rĩ, mwana rĩrĩa arĩhĩtũkĩra hau agũithie gĩkombe agaikio mwaki-inĩ, mwana kahĩa nĩ ũndũ wa marakara mau, nĩ ũndũ wa marakara mau maithe. Ũmũthĩ no ũkorwo ũrakarĩte, no ningĩ kinya ũkariganĩrwo nĩ kawega kega, marakara manene matuĩke mũtino. Arauga kaĩ matangĩkwĩra marakara macio kũrĩa ngũhota kũrekebisha na marĩa tũngiuga nĩ sore rĩ tuge nĩ sorry. Akĩhinyĩria mũingĩ gũikara thirikari-inĩ, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ ithundũrĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Our president alikuwa na mpango, barabara ĩyo ĩna contract, agaĩtire na contractor witũ nĩ ĩrambĩrĩirio. Takorwo nĩ kũndũ ugire nyambĩrĩrie kũrũa na thirikari rĩ, ndarũa na thirikari rĩ, barabara ĩyo no yako. Aya andũ ingĩ mokĩra njĩra ĩno ya Kĩrũgũya tiguo, barabara ĩyo nĩ ĩreka carpeting nakĩ tiguo, nakĩ tũracokerio rami. Ũmũthĩ ũyũ ndĩngĩrũa na mũtongoria wa bũrũri nĩ gwĩkĩrwo rami. Twamwĩrire tũroka gwĩka bottom up, tuga bottom up nĩ gũcokia mbeca kũrĩ andũ aitũ nĩguo, na ũmũthĩ nĩguo toka gwĩka. Ihinda rĩu atongoria aya nĩ makũmithĩtie gũcokeria kwa wendia na ũnyui wa njohi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, Gĩtarĩ agĩũkĩra maabitha borithi hamwe na wathani wa matũra arĩa augĩte nĩ magondeire wĩra-inĩ wao. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere na gũtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ igeria-inĩ rĩa gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria gatagatĩ ka mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na thirikari ya President William Ruto. Oho makiuga mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto rĩrĩa aretha itĩna rĩa kerĩ mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.